rimwe rwa mohoro maito ma inoro thaa ithatu na haha wanyona noho turirikiria mohoro niho ndioka guikara thi naguo gite gike kirikariro ni muthuri ogwetwo George Wainaina andu a Kiambu mamwe muno tagewa niwe mwandiki munene wa kiama gia KANU ne ukanigetha twari uhoro wa uteti haria tukinyete na kuria turorete no mbere ya macio mothe mwiroreri maria tukuhariri inoro thaa ithatu no kwira muinge muhorere ni ta wakiri wa family maundu maya ndugamite na maguru makwa meri gutigirira kihoto kia mwana kio nigikuoneka Borithi kwambĩrĩria ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũhoranĩri wa ihoto Richard Otieno. Tukaanza kuzunguka tukitafuta mtoto tukumpata. Jana tukakuja tukazunguka, tukaenda paka police station, tukaripoti, tukaenda shule, tukaripoti, tukakuja tukazunguka huku hatukuona mtoto. Paka nilipigiwa simu. Kiagago kugumira itura ria Kianugu Ololua thutha wa mĩĩrĩ ya tũirĩtu twĩrĩ kuonekana ndemu-inĩ. Munene wa borithi Douglas Kanja kuga ni agekinya igoti-inĩ Jumatatu gucokia ciũria cia ũnyitani mĩgwate. Na thirikari kuga hatirĩ ũgwati wa Amerika kwĩyeheria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe. Ithato cia utuko maya nimo mohoro maito. Ugitiri watinda wigetwo mwena wa Moro ni maafitha a borithi kuma mena ngũrani ya kaunti ya Nakuru kurumirira wagagu uria uthiete na mbere thutha wa gĩkuũ kĩa mũteti wa ihoto cia ũmũndũ Richard Otieno. Maafitha a borithi kuma icigo bunge cia Thubukia, Bahati, Naivasha na Kuresoi nĩo meguteithagĩrĩria borithi a Moro kũgacĩria ugitiri. Maũndũ maya mothe mokĩte orĩrĩ maafitha a ũtuĩria wa ngero cia njũragano kuma Nairobi mekinyĩtie mwena ũcio harĩa meranĩire gwĩka ũthuthuria nĩgetha kũmenyeke nĩkĩ kĩathire na mbere. Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro makĩria. Muthenya wa gatatu kuma Richard Otieno oragwo ni andu matoikaine urokire na wagagu mwena wa Elbagon na Moro. Ndeto iria icũngĩrĩirie maafitha a borithi kuma icigo bunge cia kaunti ya Nakuru gũka nĩguo gũteithĩrĩria kũiga ũgitĩri. Maya meyumĩririe o rĩrĩa atongoria ngũrani a gĩbũrũri megũtanyĩtwo gwĩkinya mũciĩ-inĩ wa Richard mwena wa Elbagon ĩndĩ maga gwĩkinyia. Mathaa-inĩ mathaa inyanya maafitha a ũtuĩria wa ngero cia njũragano mekinyia mwena wa Moro mĩto-inĩ ya kũgacĩrithia ũtuĩria makĩria. Kũringana na Martin Nyuguto ũrĩa nĩ mũnene wa maafitha a ngero cia njũragano, ũtuĩria makĩria nĩ ũkwambĩkwo kiumia gĩkĩ nĩguo gũkũrana arĩa magerete ngero ĩyo. Na nĩ twenda gũcokia ngatho mũno tondũ cira nĩ ũrathi wega. Ira nĩ tũretĩtie homicide department kuma Nairobi na andũ acio nĩ mahotire gũkinya ũmũthĩ nĩgetha uchunguzi wambĩrĩrie. Andũ acio nĩ makoretwo magĩtongorio nĩ mũnene wao director Mr. Nyuguto na nĩ mokĩte makashua andũ a itũra na andũ a family atĩ kĩhoto nĩ kĩa mwana kĩo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩoneka na no tũrakorwo tũkĩrwo atĩ no makorwo magĩtwĩra atĩ government analyst kana pathologist wa thirikari nĩ agũkorwo njĩra agĩũka gwĩka postmortem na kumania na rĩu andũ acio megũkũ ground na uchunguzi nĩ ũkwenderea. Koguo nĩ kũmacokeria ngatho, koguo no kwĩra muinge muhorere niĩ ta wakiri wa family maũndũ maya ndugamite na maguru makwa meri gutigirira kihoto kia mwana kio nigikuoneka. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Maafitha a borithi kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũrĩa ũrekwĩrwo kũraga mwanake Mararĩ Ndũgũ wa mĩaka 23 na njĩra ya kũmũtheca na kahiũ maita 7. Kũratuĩka mũirĩtu ũyũ nĩ Mũganda na gũtirĩ kũramenyeka gĩtũmi gĩa gũthecanga mwanake ũcio ngero ĩrĩa ĩrekĩkire itũũra-inĩ rĩa Masto
no riu mwiritu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi nigetha gwĩkwo uthuthuria. From what you are hearing is that I'm confirming to you that the issue of maybe you've heard it being maybe rumors. It is not rumors. I want to confirm that it happened, that one young man of 23 years by the names of Peter Macharia was stabbed severally by a friend, a lady friend. What caused this kind of commotion is not exactly identified, but the investigation is underway to confirm what really transpired. To an extent, this kind of a war erupted. The lady stabbed this gentleman more than 7 times, which really is suspected to have caused his death. The lady, by the names of Nakato, believed suspected to be a foreigner, is in custody, and investigations to take her to court is really in progress. Borithi mwena wa Rũitũgitũ Kajiado ya mũhuro nĩ marethana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrekwĩrwo kũnyita mwarĩ kĩa hinya na gũcoka kũmũraga. Kũringana na komanda wa borithi Kajiado ya mũhuro, mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ ũrĩa nĩ wa grade ya 8 ũrakorirwo nyũmba-inĩ ya toro ya aciari ake ũrĩ na nguraro ngingo. Aikari nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ gũkũ borithi makiuga nĩ mareka ũthuthuria gũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno nĩ aikio ngono na kĩhoto kĩonekane. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itu rĩa hahũ na kĩmako rĩkirĩte itũũra-inĩ rĩa Kĩanũgũ Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo thutha wa ciana igĩrĩ cia tũirĩtu twa ũkũrũ wa mĩaka 13 na 12 twa thukuru wa mũthingi wa Ololua gũkorwo maikĩtio maĩ-inĩ ma Kware cia Kĩanũgũ. Nĩ ũhoro ũtumũrĩte ciũria cia nũ ũreka kana ũragera ngero ici, aikari makĩũria rũhonge rwa ũthuthuria rũingĩrĩre rwenjere ũhoro ũyũ na rũheane anja. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ndeto ici makĩria. Maĩ-inĩ maya ma Kware cia Kĩanũgũ Ololua nĩho mĩĩrĩ ya tũirĩtu twĩrĩ yonekete. Ashley Wairimu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 na Precious Nderema wa ũkũrũ wa mĩaka 12 arĩa makoretwo magĩethanwo nao nĩ aciari ao kwa ihinda rĩa thikũ 2. So huyo rafiki yake msichana wakacheza kufikia hapa tu akachukua motorbike. Sasa kuchukua motorbike sijui walienda aje. Mpaka jana usiku, hiyo Sunday usiku tu wazazi wake wa huyo msichana wakakuja wakaniulizia, nikamwambia mimi sijui pia mimi mtoto wangu hayuko, hako missing. So tukatoka nao mama tukaanza kuzunguka tukitafuta mtoto tukumpata. Jana tukakuja tukazunguka tukaenda paka police station tukaripoti, tukaenda shule tukaripoti, tukakuja tukazunguka huku hatukuona mtoto. Mpaka nilipigiwa simu tuko na mtoto mmoja amepatikana na kwa wapi Ngongo. Tukaenda paka Ngongo mmoja kaangalia nikapata si wangu. Sasa leo asubuhi napigiwa simu tena kuna mwili mwingine imepatikana huku. Ndio nimekuja confirm kama ni mtoto wangu. Nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũthuri ũngĩ anjĩra haha hena mũtumia ũroneka ũgwĩte maĩ-inĩ na ndarĩ na nguo na no mũkĩnde kinya njuĩrĩ. Kĩrĩa gĩtumũrĩte kĩriga nĩ gũkorwo ciana ici cierĩ irarerete maĩ-inĩ maya itarĩ nguo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mekuĩre kwaya gũkorwo kwĩna mũndũ ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ kĩa magigi. We don't know what happened to these kids. We don't know whether they were swimming. We don't know whether somebody killed them. We will know. Idara ya jasusi itatueleza when they do their work at the end of it all. Kũnina nganja itũũra-inĩ rĩrĩ morĩtie rũhonge rwa ũthuthuria rũingĩrĩre na rwenjere kĩrĩa kĩrarĩire kĩngĩ. Ĩkoya ndĩta mũciari nĩ gũkorwo aciari nĩo tũracakaya mũno. Nĩ twĩrĩga kuona mũirĩtu ũngĩ oragĩtwo agateo na gũtirĩ ona ũndũ wakinyĩrirwo. Tũtierirwo mũirĩtu oragwo atĩa kana ekire atĩa. Rĩu ũyũ nĩ mwana ũngĩ ningĩ nĩonekana
tukoria atumia ri turigikuwa mieri kenda tukarera agacoka agagithie. Oho ni mendekithitie mai maya marutwo haha amu makoretwo mari mitego ya ngero na wiki nae kuona tirita ria mbere aikari aya gukora miri ya andu itetwo. Maanisha ni kwamba kware ambayo imemaliza kufanyiwa kazi, wacha mtu ajaribu kurudisha mchanga, aweze kurudisha katika hali ambayo inafaa, ndiposa tukaweza kuzuia hizi janga tofauti ambayo inatokea. Hivi majuzi tulikuwa na janga pale Gataka, pale papo msichana wa mtoto wa umri wa kama miaka 8 ama 9 aliweza kuaga. Tumekuwa na cases tofauti na najua tutaweza kuketi pamoja ndiposa tutafute suluhu. Watu ngumune neri ona tikware tamai ma mone rio gwa gothi tona kware ingi hingo na mai me haha hatina kihonia tu twathondeka ngihoya tu mai ma twehererio tondu tiga kora mai ma matire haha tutingiona thina toria tuonete haha. O itora-ini riri makinya manini tu na haria kware iciri ni gutabanitio mihango ya gwethana na mwana ungi uria ugwikuagirwo kwaya gukorwo aikitio irima-ini ria Kioro, ona gutuika thutha wa mihango ino ndaigana kuoneka. Andu-ini ha Inooro TV kuma Ololua, Kajiado ya Rugongo, Getwo Bacukau wa Kiarie. Munene wa borithi Douglas Kanja akiaria ri kaunti-ini ya Kware hindi ya kigomano gia kiumia kimwe kia anene a borithi augite ni agekinya igoti-ini we mwene kuria ongereire mihango ya uthuthuria wa riboti tiganite cia unyitani migwate ni rathie na mbere na aria othe mekunyitikana na mahitia maya gukorwo magitacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Ideno riu Kanja ni ataririe mibango iria magathikite ya kugacirithia ruhonge rwa ugitiri ari hamwe na gutigirira motungata matiganite ma borithi ni mekirwo nenda-ini cia ukinyaniria ta rurenda-ini rwa eCitizen kuria mundu o wothe angikinyira na thimu ya moko. Hakuna shida yoyote. Na wakati ya kufika kotini, mimi mwenyewe nitafika binafsi. Na tutakuwa na nyinyi pale, si ni kweli? Na nitasema hiyo maneno vile nimesema hapa, sio? Investigations siko at advanced levels. In all reported cases of missing persons, the DCI and his team, mimi mwenyewe nimepeana maagizo ya kwamba those investigations nataka zifanywe na zifanywe vizuri na ziweze kumalizika. Jabazi yote ambao anahusika na hiyo mambo akamatwe na apelekwe kotini, achugulikiwe kwa mujibu wa sheria, maana nchi yetu iko na sheria. So hapo ndio sisi tuko, na wakati tutafika wale tuko tumecheka tutawajulisha. Lakini nataka kuhakikishia kwamba we are doing everything possible in terms of those very serious investigations. Ministry ya ugima wa mwiri ni tianirie riendekithia ria bururi wa Amerika kweheria uteithio waguo makiria ministry-ini ya ugima wa mwiri ikiuga hatire na bata wa muingi kuhahuka. Ona kuri o anyiti itemi matiganite a gukinyaniria motungata ma urigitani ni monanitie kwaga kuiganira amu bururi wa Amerika unyitireire gicunje gia bata muno hari kuhura njeki honge itiganite na makiria ta ruhonge rwa kurwa na murimo wa HIV AIDS. Oho WHO ni uritie thirikari ya bururi wa Amerika kwihotorera miario ya gwetha kihonia nigetha gutungatira mamilioni ma andu thi yothe ta uria Waithira wa Nduati aratariria. Thutha wa Donald Trump kurugama na kuoya matamu ma utongoria wa bururi wa Amerika ta president wa 47 wa bururi ucio ataburukitie mendekithia make ma utongoria rimwe ari kweheria bururi wa Amerika kiondo-ini kia uteithio kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa the WHO kuria runyitirire mabururi 194 hoka ni gukinyaniria motungata ma ugima wa mwiri. Anyiti itemi matiganite a ugima wa mwiri maugite ati angikorwo thirikari ya bururi wa
wa Amerika nĩ kũhingia rĩendekithia rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri wa Kenya amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩnyitĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Amerika makĩria hoka nĩ bara ya kũhukia mũrimũ wa HIV na AIDS rĩrĩ thirikari ĩhotorete kũhukia mũrimũ ũyũ gũkinyĩra mwaka wa 2030. Nĩ arutĩte mawatho mangĩtũma mbeca iria ciumaga kũrĩ arĩhi a igoti a Amerika igoka bũrũri wa Kenya na igathiĩ mabũrũri mangĩ ma Afrika no icokio Amerika na matige kũruta mbeca icio mauge mbeca icio rĩu irĩhũthĩragwo kũrĩ andũ a Amerika. Ũũ nĩ kuuga atĩ tondũ mbeca iria nyingĩ mũno bũrũri wa Amerika ũtũmaga Kenya na mabũrũri mangĩ mũno nĩ mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ na mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũrimũ ũgwĩtwo HIV AIDS. The US then stopping to support other health programs globally means that health programs, health system support that was running in other countries across the world with the support of the United States will come to a halt. Thirikari ya bũrũri wa Amerika ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya gũteithia mabũrũri mangĩ thikũ 90 nĩguo kũiga ratiri-inĩ ũteithio ũyũ ũrĩa ũhũthĩkaga mabũrũri-inĩ macio. Thirikari kũhĩtũkĩra mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrigitani Sultani Matendechero yugĩte ona bũrũri wa Amerika weheria ũteithio waguo harĩ ona njĩra ingĩ cia gwĩtiria makũmbĩ maya ona gũtuĩka bũrũri wa Amerika nĩ ũhandĩte mĩri ya kũnyitĩrĩra ministry ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene. And of course we have our own, strategic plans. We have our own strategies around how we want to be able to package and organize our public health system. So it is not something that we can say now there is panic and we are now in trouble, this is a crisis and so on. Definitely there are many other alternatives that we will be looking at. It might call for us to put in a lot more work. Maya magithiaga na mbere rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ rũrekeririe ndũmĩrĩri ya kũũria bũrũri wa Amerika gwĩcũrania na gwĩtĩkĩra gĩikaro gĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo kũrũmia ndũgũ yao na kũguna mabũrũri marĩa mehokaga ũteithio wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Mũthengio mũno Waithĩra wa Nduati, riboti yo yaku ĩgiĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe WHO nĩwe gũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro thaa 3. Mwĩroreri ndũgathiĩ kũraihu amu tũrĩ o gũkũ na Tracy Wairimu. Twacokereria thutha wa kũhĩtithio ta president wa 47 wa bũrũri wa Amerika, Donald Trump nĩ erĩgĩrĩirwo kũrehe mogarũrũku kĩhĩri thirikari-inĩ yake marĩa mekũhutia wĩiguano wa Amerika na mabũrũri mangĩ. Profesa Macharia wa Munene aroiga wĩiguano wa Kenya na Amerika ndwĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia angĩkorwo bũrũri wa Kenya nĩ ũkũgitĩra mabataro ma Amerika marĩa megũkũ. Oho ningĩ Profesa Macharia Munene nĩ atarĩirie atĩ no mwaka bũrũri wa Kenya wĩtetere mabataro maguo nĩgetha maũndũ marĩa Amerika ĩrenda matwarane na muoroto wa bũrũri wa Kenya ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Thutha wa gwĩtiria ihuhũkanio cia mĩthemba itiganĩte hamwe nacio mageria merĩ ma kũmũraga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president wa bũrũri wa Amerika, Donald John Trump acokete na mũrurumo mũnene na kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano ta president wahotirwo gĩthurano-inĩ na akahotana thutha wa kũrũgama rĩngĩ. Rĩu Donald John Trump nĩwe president wa 47 bũrũri-inĩ wa Amerika, wathani ũrĩa werĩgĩrĩirwo gũkorwo na maũndũ kĩhĩri mamwe marĩ ma magegania. Profesa Macharia Munene oigĩte ũiguano wa Kenya na Amerika waya kwaga gũcenjia bata mabataro mao gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magitĩre, akiuga hĩndĩ ya wathani wa Trump hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta ndũgũ ya Kenya na Amerika yarĩ nũmu o ta ũrĩa iratarie hĩndĩ ya wathani wa Biden. No ngwatanĩro itũ na Amerika nĩ gũcenjia mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩarĩ ũnene-inĩ rĩo nĩ maiguanĩte na Uhuru kana moneka ta maiguanĩte
kuna ni tondu kiake ikabata na gini mabata ma bururi na ule marona ka ule mabigitira na ule bururi rubigitira na hame kuna maikuithania ri magakinyitana hama te kuithania magatikana kirane. Profesa Munene ugite wonjoria gatagati wa Kenya na Amerika no uguthie na mbere kuona mabataro ma Amerika guku bururi-ini megie ugitiri ni magikiro kia iguru. Uguo no muhaka Amerika ige Kenya hakuhi gatagati wa mabũrũri mangĩ ma Afrika. Tondu gutire kindu kayana gwa tuhuri niki marona kuma kwe Afrika kana we Kenya niki ukorwa kiona na ndo nimendete oro gutiri muno ori na kurwana itoire na nitumahete handu kuria Lamu Mandabe mena bisu nono mede hi handu hangi magika icio ni horo ngiariririo nevi kaiciere na imata kuiguana kujuana Amerika twatinia atilanithia Kenya oro uguo tondu interest cia ne nyingi mweno tondu Kenya gutuka ni kuria ikiwicukiro kia mabũrũri maria mangi ugida gwikora thĩinĩ wa Eastern Africa wagire gukora Nairobi no ni makiria. Ide Profesa Munene oigite no muhaka Kenya ikorwo na mũrũgamo mũrũmu na gutetera maundu maria irenda kuma kuri Amerika niguo mawoni na mũrũgamo wa mabũrũri maya merĩ itwarane. No kurigana muno ti ati ni uri Amerika irenda ni to uri Kenya irenda no uri Kenya kwiyarĩrĩria na msimamo uri kuya tondu gutigituka ta maundu mothe Amerika irenda mugetukira na gutigituka ta maundu mothe yarega ni mwakira tondu yarega ni no magama miario na maoni makwaniriria manyitana ri mwegie njira yamwe no makunyitana ri mokio muri yagitwa na njira ciake ku muno ni na we mwana wa Kenya uria ikwirũgamĩrĩra na uria gutetera mabata mayo thĩinĩ wa thĩ na twa Amerika ikinye kũndũ guothe nĩcio ciĩtagwo na national interest. Profesa Munene uria ni murutani wa maundu megie unyitanĩri wa mabũrũri ateterithĩtio no muhaka aria mathukĩirwo ũtongoria mamenye mabataro ma bũrũri hoka ni unyitanĩri wa Kenya na Amerika. Ukiuria ni ka andũ arĩa matũrũgamĩrĩire maramenya ũrĩa mareka to mwena wa Amerika nĩ gũkorwo makĩmenya ũrĩa mareka na ngoro maramenya ũrĩa mareka rĩ rĩu naguo mwena naguo ũkorwo wĩharĩirie kũmenya ũrĩa mareka ukemanya ura mutwana. Hĩndĩ oyo Profesa Munene ateterithĩtie Amerika rungu rwa President Trump ndĩkũingĩrĩra mwathanĩro wa mabũrũri marĩa mangĩ makĩria mabũrũri ma Afrika uguo wagarari wa ihoto cia mũingĩ waya gũthiĩ na mbere gwĩthegea mabũrũri-inĩ mamwe. Profesa Munene ongereire ya Kenya aingĩ arĩa marĩ Amerika marĩ kuona njĩra ya kĩhoto na uguo gũtirĩ na haho ya kũhũndũrwo bũrũri-inĩ rĩrĩ Trump ehotorete kũhũndũra makirima arĩa mathamĩire Amerika mũgarũ wa watho mabũrũri-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arugũrĩtie mũbango mũgima wa gũtambia thitima kũrĩ aikari a kaunti ya Kakamega. Akĩaria arĩ mwena wa Shinyalu, President Ruto nĩ eranĩire ciringi bilioni 3 cia gũtambia thitima kũrĩ family 93 ikĩgunĩka na mũbango ũyũ. President Ruto aumagarĩtio nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki, maminista a hinya ũrĩa tũhũthĩraga Opiyo Wandayi na mwandĩki mũkaru Alex Wachira oro hamwe na atongoria matiganĩte kuma ithũĩro rĩa bũrũri. Gũtambio gwa thitima nĩ gũtanyĩtwo kũrurumũra wonjoria ũndũ ũmwe na biacara nginyagia matũũra-inĩ ma thĩinĩ mũno mwena ũcio. Mathiĩte na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya kũnyitithania a Kenya othe gũtekũmakania kabira kana mĩrurumo o yothe ĩrĩa ĩrathamaka ya kĩũteti. Siasa ya ukabila na chuki na kugawanana hatutaki katika Kenya yetu, na ndio sababu hiyo nikatengeneza serikali ya umoja ya Wakenya. Serikali inaitwa broad based. Sasa tuko group moja na ma-DVD na Weta na Oparanya na Barasa na Kalwale, sisi ni kitu kimoja. Tuendelee namna hiyo. Igũrũ wa atongoria kuma mwena ũyũ nĩmokĩrĩire ateti amwe bũrũri-inĩ na arĩa maugĩte makoretwo makĩarĩra ndama cia ũkabira. Hatutaki tupotoshwe na watu ambao
imetolewa kwa kisheria, kwa kikatiba, alafu wanazurura hapa wanadanganya ati hao ndio wataunda serikali. Kama tunataka kwenda mbele na kusukuma gurudumu ya umoja wa nchi na maendeleo, lazima tushirikiane, tumuunge mkono rais wetu. Sisi tunazidi kuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa juhudi zake za kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Kĩondo-inĩ gĩake kĩa mawega, President Ruto nĩ arugũrĩtie mũbango mũgima wa gũtambia thitima kũrĩ aikari a kaunti ya Kakamega. Mũbango ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi bilioni 3. Ũmũthĩ famĩlĩ 93 ikĩingata nduma na ũtheri wa thitima. Tutaunganisha watu wa Shinyalu 2,500 kwa huduma ya stima. Tumewapatia pesa shilingi milioni 243. President Ruto muthenya wa gatatu atanyitwo gũtuĩkania gĩtaro gĩkĩ ona makĩria kũrĩa onjoria mwena wa Lwanda no maithori thutha wao kũmomorerwo cienderio ciao nĩguo kũhe kanya waki wa thoko ĩrĩa president atanyitwo kũrugũria. Nisalimie wale nione watu wa Shinyalu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma kaunti ya Nyeri nĩmendekithĩtie komishoni ya ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCC ĩtacokie makinya marũmu kũrĩ mũmbunge wa Webuye ya ithũĩro Dan Wanyama. Ũũ nĩ thutha wa mũmbunge ũcio kuuga mũthĩ wa Kiumia atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩaya gũgatigwo nja mwarĩre-inĩ wa ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 makĩria kũrĩ arĩa maroneka gũkorwo marĩ thirikari-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Kamau wa Mwangi nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. Na tutakubali ati baada sasa ya William ati sasa tena hiyo mlima imeteleza na itateleza milele. Nĩ ciugo ituthũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ ka atongoria gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ. Ciugo cia mũmbunge wa Webuye ya ithũĩro Dan Wanyama mũthĩ wa Kiumia iria cionekete kũhithũra kĩihũ kiumbĩkĩre gĩtaro kĩa gatagatĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti gĩtaro-inĩ gĩkĩ ũthiĩte na mbere gwĩthegea. Mĩario ya mũmbunge ũcio ĩgĩcokio nĩ gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyeri na arĩa rĩu marenda mũmbunge ũcio gũthuthurio nĩ komishoni ya ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ. Wanyama nĩ abatie gũconoka mũno tondũ ndũngĩthiĩ handũ ũrũgame ũbange ngoro-inĩ na meciria-inĩ maku ũcoke ũke na kanua gaku uge atĩ andũ arĩa rĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ nĩ ithuĩ nao marageria gũcongera nigetha mamenithanie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na kabira iria ingĩ na nĩ mũĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtirĩ gũkũ Mount Kenya nginya kũu ararumanagĩra bado kwĩna Agĩkũyũ me bũrũri ũyũ wothe. Koguo ũrĩa ndĩrenda kwĩra Mheshimiwa Dan Wanyama na Mheshimiwa Maduku matigane na ndeto cia Mount Kenya tondũ matingĩhotana nacio. Erĩ aya marauga harĩ bata mĩario teno gũcungwo kamũira bũrũri ũkinyĩte handũ ũtekũhota gwĩkwamũra. Holocaust ya Nazi nĩ ũndũ wa ciugo ta icio Wanyama ũraririe. Njũragano ĩrĩa yagĩire thĩinĩ wa Rwanda yacũngĩrĩirwo nĩ ũndũ wa ciugo ta icio Wanyama ũraririe. No mũthĩ ndĩroria Reverend Kobia chairman wa NCIC mete Wanyama nĩ ũndũ wa ciugo icio na akinyũkĩrio makinya ma watho. Gĩtaro kĩa gatagatĩ gĩkoretwo kĩambatĩirie mĩhang'o ya ũteti kuma kũhagũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua na makĩria rĩrĩa atanyĩtwo kũruta ndũmĩrĩri ya mwerekera wa gĩtaro gĩkĩ kĩũteti mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Agĩkũyũ kĩrĩa marauga nĩ kwĩyaria mareyaria na mena right ya kwĩyaria na kuga nĩ marenda maendeleo thĩinĩ wa mashinani ta maũndũ maya tũgũkĩte gwĩka na andũ aitũ matigetĩkĩre gũtuĩke ũguo andũ marageria gũtũhoera tondũ nĩ ma tũtingĩheana thirikari turatũrire mĩaka 4 project ici itinathiĩ na mbere mĩaka 4 arabu rĩu thaa ici tũke twambĩrĩrie gũthirĩkio tũkĩnyũrũragio. Mekwaragia hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia kĩgĩna kĩa Uwezo kũrĩ ikundi 19 kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyeri taũni cia mũigana wa ciringi milioni 3.1. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyeri njĩta Kamau wa Mwangi.
Anake a thukuru wa Upper Hill nio ahotani a mbĩtĩka cia Tala mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ thutha wa kũgũtha chipukizi bao 2 gwa kĩbũgũ. Rĩrĩ rĩrarĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa ngucanio cia Tala igĩthakĩrwo cukuru-inĩ wa Tala Girls ta ũrĩa mũgũre wa Karũirũ aratarĩria. Nĩguo mbĩtĩka cia ikereka rĩa kerĩ cia mathukuru cia Tala iratirihirwo ahatoni makĩiyũkia ikombe mĩthako-inĩ itiganĩte. Imwana cia thukuru wa Upper Hill kuma gũkũ Nairobi magĩkua ikombe 2 kĩmwe thutha wa kũgũtha chipukizi mũbira-inĩ wa magũrũ na bao 2 hatarĩ macokio na kĩngĩ mũthako-inĩ wa ikabũ nĩguo basketball. Imwana cia thukuru wa Tala nao marayũkia ũhotani mũthako-inĩ wa Gonya thutha wa gũtoria thũ ciao Katuanya, nao Masinga Boys makimatha gĩkombe mũthako-inĩ wa handball kũrĩa mwena wa airĩtu ngogeno ĩrainũkirio nĩ airĩtu a Tala Girls. My girls have played very well. We have enjoyed. We have been well supported by our principal, Madam Kirinya. Na tunashukuru sana kwa sababu hii tournament itatusaidia sana katika maandalizi. Tunaenda kujitayarishia sasa katika hiyo michezo yote na ile mingine. Mwana wa Nyarari airetu a thukuru wa St Teresa kuma kaunti-inĩ ya Embu na arĩa mwaka mũthiru manyitirĩte mbĩtĩka-inĩ cia mathukuru ma East Africa nĩo mararĩ gacũmbĩrĩ. Asini Kupet, we are always supporting teachers' activities. We are in co-curricular. We want to make sure teachers are supported every way as they prepare the students and build talents for the students. Today's tournament is going to go a long way to prepare teachers for the sports in secondary schools. In this term 1, Kenya Secondary School Sports Games, and also as we prepare for the competitions in secondary schools. Ngucanio ici nĩ irarehete hamwe mathukuru kuma kaunti-inĩ cia Machakos, Nairobi, Makueni, Embu na Kitui nĩ wĩharĩria mbere wa mbĩtĩka cia mathukuru ma secondary ma mwaka ũyũ. So this tournament is going to create an opportunity for schools also to see whether they are able to get that path of sports. We want to encourage schools to continue bringing their teams. We have had 5 counties in this tournament. Weekend ino betika orota ici iguthie na mbere thukuru-inĩ wa Alliance Kinanio the Bush tournament kuria mathukuru ma Kakamega High, Kisumu High na Nakuru High marĩkĩtie kwĩyandĩkithia kũnyita itemi. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV njĩtagwo Mũgũre wa Karũirũ. Liverpool na arĩa nĩo matongoretie mũrũgamo-inĩ wa metha ya ligi ya UEFA Champions marĩ na pointi 18 ũtukũ ũyũ marathaka na Lille. Imwana ici cia Anslot matihotetwo ngucanio orona ĩmwe magĩthagathaga oro ũũ wega marĩ Anfield kũiyũkia pointi 3 cia bata makĩria wona ciahanda thaa 5 ũtukũ ũyũ. Barcelona arĩa nĩ akerĩ maranyitwo ũgeni-inĩ Benfica. Thengio mũno mwĩroreri ngĩcokereria gũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na tũkorwo na mũgeni mũthuri ũgwĩtwo George Wainaina mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa KANU tũkĩrora ũrĩa ũteti ũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ ona makĩria gũkũ kĩrĩma-inĩ. Ũguo ndũgathiĩ haraihu tũigue ũteti wĩikaire atĩa.